Jigua iri matu na ndindiko iri maguru. Tini ndaugire ni Gikuyu kuona riu aikari a kaunti ya Murang'a matikoretwo magikirira mikana ya kuhurana na murimu wa corona na hau kuhinyiriria thirikari ya mbike kampeini ya kumariria. DCC wa Maragwa mawira muigana agitariria uria kampeini ino igutafanio. Katika maudhui yetu tumesema kufunga biashara kuna uchungu, lakini kuna uchungu zaidi wakati mtu anaingia katika jeneza kwa ile hali ya guzi kwa sababu ya ugonjwa huu ama anapomzika mpendo wake. Na ndio sababu tumesema ni vizuri tuwaeleze kwamba maelezo serikali inayotoa. Mubuge wa Maragwa Mary Waithira kana wa Maua akihinyiriria muingi kwigita na murimu uyu. No tugacoka tukona marameiga oro hau nigetha monanie compliance kuri thirikari, no ukona matiraeoga moko, koguo turona maundu mata mataramaerewa. Twari uhoro wa social distance, andu guikara maraihaniriirie tondu ndungimenya ucio ungi hari agereire na mahutanitie nao. Ukona guku mashinani guku turi andu titamaretĩkia ati murimu ucio uri kuo. Wa Maua akiorota uria marutite ginya imenyithia iria cigubandikwo kundu na kundu niguo guthomithia muingi. Turona na ithui ni tukwambiriria guthie round nigetha tu create awareness makiria na turute ngari iria cigukorwo gwa kahinda ga ciumia igiri ciohereirwo round speaker na ni turekodete miario iria yumanite na kwi public health officers iria igukorwo o ngari ya rugama haria hekuoneka hena andu ari thoko-ini ari nduka-ini igakorwo ikiheana uhoro ucio. Ni turutite posters na maundu maya mothe tubandite na mbeca cia NGCDF. Atongoria a makanitha matitigitwo na thutha hari kunyagia ndumiriri ino guku gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria agikira kihingo muhaka-ini wa kaunti ino na Kiambu kuria wothe urahituka arathimwo urugari wa mwiri. Andu matige kuona tari wa thirikari, andu amenye ni wa mundu kiumbe na uranyita mundu kiumbe. Na ihinda riho ria andu kuherera maundu maria turerwo tondu ri mandiko. Kuma riria tukire ni tuhotete kuona andu atatu ambapo ni makiritie ithimi iria ciagiriire, umwe uma na 39, uria ungi uma na 40, ucio ungi uma na 41. Koguo andu acio ni twahota kumekera ambulance na twamatwara thibitari iria ikuhiriire. Aria manyitikana urugari wao ukirukite digiri 38 hari igana ni marahanyukio na ambulance ginya thibitari kuria ithimi makiria iratafanio. Ni ikinya-ini ria thirikari nene manyitanire na atongoria gutigirira ati ni mathomithia muingi wa kaunti ya Murang'a maingi megie murimu kimiri wa COVID-19 kuona aikari aya mari na muhuthia munene na kamuhuthia kerirwo kaharurukagia mwatu wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyako horo kuma metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.